Therũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ icokereirie waganu wacio thutha wa gũkorwo cikĩanangĩra andũ irio ciao cirĩ mĩgũnda na kũrĩa kũngĩ ciraingĩra nginya riko na gwĩthara na irio nduge. Nĩ iraingĩra nginya manyũmba-inĩ mũtigĩte ũguo, ona matumbĩ ma ngũkũ no irarĩa ikoraga, ciakora ngũkũ ikomeire igokĩrĩria. Ona hii ni kazi ya therũ, hata hii kidogo ndio ngaona. Therũ ici cikoretwo cikĩoheria atumia njĩra-inĩ ya rĩinũkĩro kũrĩa cimahamũrithagia na kũmatunya nginya ciondo ciao, no ĩndĩ ciona mũndũrũme cigethara na kwĩhitha tũcũmbĩrĩ-inĩ twa mĩtĩ. Igatũrutĩra wĩra mũru mũno nginya wa ciana tũgĩcitwara cukuru, tondũ ona itirenda kuona atumia nĩ irarũmĩrĩra atumia na kũmaharũrĩra cuka. Kwoguo rĩu atumia makagĩa guoya, athuri nĩo maraimagara gũthiĩ gũtwara ciana cukuru. Kwanja magomanĩte ta mũndũ mũrũme, iyo ambe amenya nĩ kamumagarie nĩguo kũriga, ona no kuona kĩrĩa kagucia ũguo ya mũndũrũme neka maunĩra nginya ritho haha ko harĩ ũgwati haha nĩ Jackson yacio. Ona aikari mageria kũrĩithia ngui nĩguo cingatithie therũ ici, maratwĩra ngui ciao citiĩtiragia haro ya therũ ici, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aikari mathiĩ na mbere na gũtara hathara. No rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ rwambĩrĩirie kũhĩtana na therũ ici mwena wa Kongo-inĩ. Irahũra ngui makobi, kũgeithia ngitĩ makobi wega biũ, ngitĩ hata kĩndũ ngĩmĩka hatirĩ, nĩ ngeithi yacio nĩgakũnja mũting'oe. Na huko utazipata tu zimejaa huko ndani. Haha tũgatwarana na abitha ũyũ ikinya gwa ikinya, ihinga nene hamwe na mĩkuru ya njũĩ arĩ kũmwe kũrĩa tũragerera, itanya arĩ gũtigĩrĩra nĩ twakora therũ ici kĩmamo-inĩ gĩacio. Kazi yetu ya KWS ni kulinda na kuhifadhi wanyama, na pia tuna jukumu la kulinda maisha ya binadamu na mali yao kutokana na hii wanyama wa pori. Serikali imeajiri scouts ambao pamoja na sisi tunashirikiana kwa kuwafukuza na pia kujaribu kuua wachache ndio kutishia wengine waweze kuondoka kabisa. Tondũ nĩ ũru mũno andũ aingĩ mena hinya ta ithuĩ na andũ marethera gĩa kũrĩa tũtuĩkĩte tũrĩthiaga kũhoya thirikari gĩa kũrĩa. Rĩrĩa twĩna mĩgũnda tũngĩhota kũrĩma na tũnengere gĩa kũrĩa. Nĩ ũru mũno gũtuĩkĩte tũrarĩma mboco na mbembe o kĩmera igoka ikagetha. Tugacoka nduka-inĩ tukagũra mbembe ingĩ tugoka tukahanda. Kwoguo ithuĩ tũtirona gĩa kũrĩa. Mamenye kĩrĩa tũgũthiĩ. We Mwangi wa iria we. Mwangi wa iria. Ũmenye ithuĩ tũrathiĩ na tũtirima gũkũ. Na tũtirona gĩa kũrĩa. Na kuona therũ ici nĩ imenyete maabitha ya kũrira nyamũ cia gĩthaka, ciatuana no gwĩthara, no ĩndĩ abitha ũyũ akahũthĩra ũũgĩ wake na gũtigĩrĩra nĩ aciratha. Ĩta njĩra ya gwĩkĩra icio ingĩ guoya nĩguo ciume mĩgũnda-inĩ ya andũ. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩga kwamũra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 cia kũhĩtana na therũ na mĩtego ĩkĩgũrwo, no aikari maugĩte therũ ici itiathirire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kongo-inĩ Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.